We urerorera Barothi wa Thayo TV, utanaba kwirorera video o yothe ririkana gusubscribe. Karibu sana Timina Charles. Thank you so much, Barothi. Na thank you no tutono watu quarantine. Ati nike tu akuo. Ito sanitization. Kuti ko quarantine. Asa. Ne to sanitize. Na to sanitize. Yes. To quarantine na kuo ne kwihingira. Self isolation. Noyo. Ni tamu tofauti. Auntie. Yes. Abu auntie re. To no kana kiria na sanitizer ri. Mudu Juge. Euga. Mudu waku ri ndari Kenya. Kiguka. Ati tabo okiriri. Okire Saturday. Okire Saturday ariku. Vienna. Vienna ikuri ni Vietnam. Ndarenga Vietnam. Aza ti Vietnam. Niku. Korea ne Australia. Leo ni ara quarantine ro. Yes. Eko isolate. Toko ehoke. Eko isolate. Besiti ko ka self isolation. Ke to gutebira no kai muka. Na menya symptoms look after 14 days. After 14 days. So ni what? Yes. Rari wega ne abato to sanitize. Yes. Kanya mundu akahete wega. Ati ni kuihewa hinya. Ni president wa riri. Wa US. Yes. Akiri journalist atiriri. Tondu we muruna guo murari nake. Turaigua ngakiri. Yes. We urarega guthimwo niki. Mera no, my friends, kuri White House ni kuri madagitari. Na gutionanitie symptoms. Amanya wa. In negative. Akaya kwire. Ona yo geigua na tharibu. Baba turombo nda kumena ndiri igwo ngihaya. Ndiri igwo ngari. Rĩu Ngai nĩ horo mũritũ ĩ. No jams ĩno ndĩrenda ũrugarĩ. Waigua ta wĩna dalili kaba wakike mwaki wote. Ona gota nĩ ĩgakua. Rĩu sana Timina. Gĩthiĩ na mbere ona gũtuĩka nĩ ngwĩcirĩtie ngwĩre ũtĩire ĩ. Tũtiramenya wega. Ngora tũngĩbuatĩrĩra ũraigua atĩa. Atiro rutanga. Atiro rĩrĩa wanjĩrire nĩ kũringana na tũrĩga kwa nĩ yakĩnjĩra mũthĩ njũkĩrire ĩ. No kuligana ndiraigua ugo ndira rathie gaceku niye ke ngwire okinyumania okay no mwega karibu sana Asante sana Barothi ni tumenyereirwo ni Ngai atugeko wega ni tui Psalms 91 is our portion. Oh yes. Ngai ni mugiteri witu ni verse 14 to 15 okay riu ithuire tutiguthira Ngai hamwe na ithuĩ. Nagua. Okay. Na nĩ ũgeithĩtio mũno. Kumarwai na mĩena mĩingĩ. Tungatĩri wakwa to Reverend Thairo nĩ akũgeithĩtie. Oh, that's good. Na shirika Rwai. Saturday nĩ twakwagire mũno. Ngĩũria guka atĩrĩrĩ mũndũ tũtimũrĩhaga rĩ. Tondũ twarĩtie hĩndĩ last time ũguo rĩ. Twakwarĩra mũcara. Ata Barothi ndikwenda mũcara. Economy nĩ njũru. Ngwenda gũtungata. Ona okorwo economy nĩ njũru. Tutungate. Ciana nĩ ciakũmbicire mũno. Nĩ ũndũ wa mataro mega ũkoretwo ũgĩcihe o hamwe na aciari. Rĩu tũgagĩeterera kĩrĩa ũgũka nakĩo ũmũthĩ. Oh yes. Woka atĩa. Thank you so much Barothi. Ona guka wa ciana nĩ mũtũtwarĩte wega. Tukaigua kwenda gũikara mĩtambo-inĩ. Twaragia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ njĩrĩga haha twaragia ũhoro wa building capacity. Ya ciari. Na nĩ ndĩrenda o build on that. Gwaka capacity, gwaka ciari makũhota kũrera ciana. Twaugire atĩrĩrĩ, turaka ciari nĩgetha mahote gũkarĩ responsibility ciao cia kũrera. Nĩ tondũ aciari aingĩ maraigua atĩrĩrĩ, tũtirĩ na ũhoti. Thengia kũhe ciana irio rĩ na gĩthomo rĩ nĩ tũrarigwo nĩ maũndũ maya mangĩ ũratwĩra. Na tũkiuga atĩrĩrĩ harĩa tũkinyĩte no nginya twĩtĩkĩre kwakwo nĩgetha tũhote gũtwarana na ciana citũ. Ririkane wega ũhoro wa build capacity o rĩngĩ nĩgetha tũhote gũtwarana na ciana citũ. Nĩ tondũ nĩ tũrĩ na generation yũranĩtwo na aciari. Ĩkoranwo na aciari mũno atĩ no ũikare na mwana nyũmba na ndũramenya nĩ mwana mũthemba ũ. Na ti hĩndĩ ũhoro ũyũ wambia ũngĩrora hĩndĩ Samson yakũraga
magĩthiĩ kũrĩa agĩthiĩ gũtwara aciari yake kũrĩa onete mũndũ mathiĩte aciari mathire mbere na agĩtigwo thutha na hau nĩho ahotire gwathũka agĩthiĩ agĩka maũndũ marĩ na thahu. Ũngĩrora ona aciari a Jesu mamũtwara kũrĩa kanitha-inĩ hekarũ-inĩ kwĩ handũ makĩinũka matiganire na maandĩko maugaga makinya nĩguo moranirie mwana athire kũ. Koguo nĩ tũrĩ na ũndũ wa kũranwo na aciari nĩ tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ũngĩrora maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa addiction, ũhoro wa social media, ũkona mũciari na nyina mũciari na mwana moranĩtwo ta thĩ na igũrũ. Koguo maũndũ marĩa mwana aragerera mũciari ndangĩhota kũmũteithia. Na nĩkĩo tũkauga no nginya twĩyake rĩu aciari nĩgetha tũtuĩke ũteithio. Ngerirĩria kwaria ũhoro wa Moredekai na Esther. Kĩrĩa gĩatũmire Moredekai ahote kuoya kairĩtu gaka rĩ, kairĩtu orphan, kairĩtu gaka karĩ na challenges nyingĩ. Rĩrĩa mũndũ akuĩrwo akoragwo akĩgerera kĩndũ twĩtaga loss and grief. Na kairĩtu gaka nĩmo maũndũ marĩa kageragĩra. No Moredekai agĩkoya o ũrĩa kahanaga. Na nĩgetha ahote gũtwarana nako rĩ, akarere gakinyanĩre rĩ, nĩ harĩ maũndũ aikuĩpĩtwo namo. Kana nĩ harĩ maũndũ arĩ namo aciari tũbatiĩ kũrora na kuoya kumaruta thĩinĩ wa Moredekai. Tũtiguaga mũtumia wa Moredekai. Ũndũ ũcio ũratwĩra atĩ onawe mũciari we ũraigua ta ũtigĩirwo mwana wĩ nyiki no ũhote achieve goal yaku ona hatarĩ na mũndũ ũcio ũngĩ. Ndari ũguo nĩ tondũ wa single mothers, single fathers acio mararera ciana marĩ oiki. Moredekai tũtiguaga nyina mũtumia wake handũ marerire Esther nake, no nĩ tuonaga mbica ya Moredekai kuonania nĩwe wa playire role ĩrĩa nene mũno Esther agakinyanĩra. No ũndũ ũmwe ndĩrutaga na Moredekai nĩ kũ make a choice. Mũciari no nginya ũhote kũ make a choice. Nĩ hinda rĩrĩkũ tũratũra, nĩ maũndũ marĩkũ ngwamba gũtigana namo. Nĩ twendete careers citũ mũno, nĩ twendete ithomo citũ mũno, na nĩ njega kwa hinda rĩrĩ no nginya twende gũthoma kũringana na maũndũ ũrĩa magĩikarĩte. No rĩrĩ nĩ hinda rĩrĩkũ rĩrĩ, nĩ season ĩrĩkũ tutue matua ma kuga atĩrĩrĩ ona ngĩendaga rĩ kwa hinda rĩrĩ nĩ ndamba kwĩima tondũ wa age ya mwana wakwa, tondũ wa age ya ciana ciakwa. Making the right decisions. Ũkũhota kuona mũndũ mũtumia araruta wĩra, a young mother nĩ araruta wĩra, aumĩra wĩra athiĩ join PhD, athiĩ kĩrathi gĩa PhD, nena mwana wa mĩeri 6, mwana na house girl, mwana na house girl. It is good to ask yourself, is that the right decision? Is that decision right? Nĩ wega gũthoma, no nĩ ihinda rĩu, nĩ season ĩrĩkũ uka make the right decision iria itagacoka itagatũma wĩrire. Moredekai akĩmake decision ya kuoya kairĩtu ka ndigwa. Kairĩtu kau arerire Esther akĩmake the right decision. Onokorwo mũtumia hihi nĩ akĩreganire na ũhoro ũcio rĩ, ithuĩ rĩmwe nĩ tũrutaga bunjo. Kĩrĩa gĩtũmaga twage kũmuona rĩ thĩinĩ wa mbica ĩno tũtiũĩ nĩkĩ. Moredekai nĩ atuire itua rĩa kũrũgama in the gap ta mũciari nĩgetha arere mwana ũcio na ndaigana gũconoka thutha-inĩ. Koguo nĩ tũgũtua matua mega aciari, twetĩkĩra kũikwipwo, tũmenye maũndũ marĩa tũgũtiga na nĩ ihinda rĩrĩkũ tũgwĩka ũndũ na nĩ atĩa tũkũhota gũtwarana na ciana ici. Making the right decisions. Point number 2. Ũngĩrora Moredekai ndanderegĩtire wĩra wake. Mũciari nĩ wega wĩikare wĩyũria atĩrĩrĩ, ũnderegĩtĩte wĩra waku kĩasi kĩigana atĩa. Nĩma nĩ ũrathiĩ wĩra, nĩ tũrĩbatara house help. No up to which level? Nĩ haha nguga atĩrĩrĩ, nĩ niĩ ndĩthambagĩria mwana, nĩ niĩ ndĩĩkagĩra o mwana, nĩ wamũhe breakfast na niĩ hwaĩ-inĩ ndĩhwa kĩrĩa. You see, uhote
kumenya ni to which extent I can delegate na ni ha ndetigeirie he hakwa atiri mundu ungi ungikira nigetha nduike atiriri ni ndira impact muturire wa mwana uyu ni kuri na aciari aingi muno moete ciana magatwarira aciari ao magatwarira macucu mao ndenda kuga atiriri ati tondu ringi mundu ni atigirwo ni mundu riu kondo mutware gicagi utumage mbia is that the right decision nduri ogiri ni wabatie kudelegate njute cia mwana waku ciothe ni hari maundu njugaga matacokaga na thutha stage ire ya mwana yahituka ndugacoka na thutha ati wambe umurerarere yahituka ni yahituka undu uyu nduturaga koguo wa delegate kaundu ka mwana wa mieri 6 ndagacoka na thutha umurere ni gakuhituka. Okay. Haya, ni thaa 3:33. Yes. Na tugicokereria na tukuria atiriri mwana ni wao gatagatika baba na mamiri. You know men tuwikaine kaingi na kaingi twikiragira mawira muno mwana akoneka tari wa mami wao muthuri egukinya thaa 5 rucio ime thinacara ona mwana ndoi wega hacwa either no tondu ano igwa gwita nko ito tata haria twikaga ati mutumia no atigire house girl mwana muno akinya handu mwana agwitage auntie ndiwonaga house girl tari we mami wao nitukwenda kumenya mwana ni wao ona twacokereria thaa ici ni thaa 3:34 bibi oyo ni tucokereria na turakiuria mwana ni wao atagatika baba wao na mami wao athuri ni provider ane ciongo cia muci but they are very busy ugo mwana ahotaga gu communicate na mami wao ndonaga mweke wa kurora kana kwananiria na baba wao mami wao no guthiaga micemanio ya cukuru mami wao nowe urakihia na irio gwitirio kanyamu no mami wao araruta ona ringi kaneanirwo ni baba wao no tondu arokiria cereirwo mwana ndanahota kumwitiria direct mwana uyu ari hatikaini mwana no wao. Thank you Farothi ni kiuria kiega ngoda kuga atiriri mwana no aciari eri maheirwo ni Ngai thiini wa Marakai igiri tonire ati Ngai akinyitithania andu aya eri na nigetha raise a godly generation akimarathimana ciana na raise godly generation ti mutumia raise godly generation ni aciari eri raise godly generation but in the process na kuuri itwanegretire njute ici citu tugitwika busy anikio tauga atiriri tutitwaranaga na ciana tondu uria twohirwo ni maundu tuturaga tucaragia na ni wega gucaria ugakora muthuri ndonaga time ya mwana wake ona ndamenyaga mwana wake aikagira atia ngenda kuga atiriri kuu ni gutigana na ciana nikio turauga ati ni kuri na aciari mataratwarana na ciana ciao na haha niho njugaga ndungiteithia mundu taramenya nigetha nguteithie ri no nginyanagia menye kuri uragerera nigetha hote kumenya kuria nguingirira riu nikio rakora atiriri aciari ni twatiganire na ciana kana turi na generation ya mukanire na ciana ugakora mwana ndakoragwo ithe no itheho physically he is there but ndariho in the real sense eciragia ariha school fees tondu ni athia caria mbeca cia school fees ni athia caria mbeca cia kugura irio na ariha rent at that is all it is not all ni kuri na indo twitaga emotional needs iria mwana wothe avataraga nigetha atuike mwana nigetha atuike wa kurizwo na njira iria Ngai yendaga na ngauga atiriri rekei tucokie rui mukaro rekei tutwarane twicarie kuria twaranirwo na ciana muthuri kuria wathire coka tondu mwana waku ni arakubatara mutumia coka tondu mwana waku ni arakubatara Esteri Mordekai atangiakorirwo na Esteri ndagiamuheire kiria amuheire tarora ona hindi iria twaiguire atiriri Esteri gwatwikire ni kuri na fashion show ni kuri na macindano no waiguire ni Mordekai ni Mordekai na gitumi kiria aiguire giatumire aigue ri ni tondu nionekaga ariho
ndũngĩmenya maũndũ marĩa ciana iragerera, ndũngĩmenya needs cia ciana, ndũngĩmenya ũteithio ũrĩa ũrabatarania kũheanwo gwĩ ciana angĩkorwo you are not availing yourself. He mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ, mũthuri mũciĩ rĩ, nĩwe mũtaarani wa mbere wa ciana. No iguaga mũthuri erwo na rĩu mũriũ rĩ, ndũkĩmwarĩrie na ndĩronire na tũtabia itaramenya. Ukaigua mũthuri uga ndũkĩmwethere mũtaarani. Rĩu rĩ, mũtaarani wa mbere kũratuĩka nĩwe. No ũgetherwo mũndũ arĩrio. Nĩ kuonania we nĩ arĩmetwo nĩ kũmwarĩria kana nĩkĩ? Wa mbere nguga nĩ tondũ ndarĩ araigua atarĩ na capacity. Aingĩ ao nĩ maiguaga matarĩ na capacity ya kwarĩria ciana ciao. The other thing is mũndũ ũngĩ nĩ afilaga ndara model, ndareka maũndũ marĩa angĩenda mwana wake akobie. Ti role model wa mwana wake. Yes, tondũ ningĩ nĩ aranyua thigara na ndarenda mwana wake akanyua thigara. Ũgakora maũndũ marĩa areka mũtumia wake rĩ, mbere ya ciana ciake rĩ, nĩ aramenya ciana itiramenda. Koguo rĩ, ũndũ ũcio kanina self esteem yake. Akaremwo nĩ kũrũgama na confidence arĩrie ciana ciake. Koguo no nginya we wambe wĩthondeke nĩgetha ũhote gũteithia mwana. Koguo thĩna ũrĩa tũrĩ naguo nĩ gũkorwo tũrĩ na andũ arwaru, aciari arwaru. Koguo ndangĩhota gũtiriti mwana. Ũramwĩra mwarĩria mwĩre njohi nĩ njũru na nginya bedroom nĩ kũigĩte yake. Mwana ta ũcio rĩ, na no wega tũmorie ndeto ici haha tondũ nĩ gũkĩrĩa aciari maranyua na mũndũ egũkĩgirio tondũ nĩ lifestyle yake. Mwana nĩ akora baba wao nĩ aranyua. Mwana ũcio wanakora ciana nyingĩ ona iria inyuaga ona ũmũthĩ ũyũ. Nĩ kuuga mwana agĩkwĩra ona ndakorire mũthee akĩnyua. Na niĩ mũthee ndarĩ anjĩra nĩ njũru. Rĩu ona niĩ ngũmenyua nginya ona wakwa ndikamwĩra nĩ njũru. So what a generation. Nao tũrĩ na ũgwati mũnene mũno tondũ ndũngĩra mwana ndakanyue na we nĩ ũranyua. The other thing is ndũngĩhota gũthima, we no ũhote gwĩ control ũnyuaga kau kanini ũrauga ũnyuaga, no mwana ndangĩhota gwĩ control tondũ ona ndoĩ ũnyuaga gĩthimi kĩigana atĩa. We auga nĩ kũnyua nĩ kũnyua. Ũgakora atĩrĩrĩ, we karĩa wa mũ introduce nako rĩ, kana gũthoma kũrĩa athomire kwa kuma harĩ we rĩ, atĩ njohi ti njũru rĩ, we athiĩ anyua in excess. Wakora mwana waku nĩ orĩra in alcoholism. Rĩu ũrageria gũcaria rehab. Kana athiĩ ageria kũnyua bangi, rĩu nĩ akĩra baba wao. Nĩ akĩra baba. Akoiga ici baba atahũthĩrire rĩ. Ũcio nĩ harĩa mũkũrũ reke niĩ ndĩcihũthĩre tondũ. Na ũmenya nginya aciari twĩna aingĩ mũno maragucia bangi. Aingĩ mũno. Yuga no imwana. Nginya aciari nĩ kũrĩ na aingĩ mũno maragucia bangi. So maũndũ maya maraga nĩ tondũ ona ithuĩ tũtirĩ role models. Ega. Ũririkane Jesu rĩrĩa atũrire na arutwo ake, atũrire arĩ role model. Atũrire amarutaga makinya marĩa arakinya. We rĩ, mũthuri, ikinya rĩrĩa ũrakinya rĩ, no wende mwana waku akarigera. Gacĩra karĩa ũgerete rĩ, no wende mwana waku agakagera. Mũtumia, gacĩra karĩa ũgerete rĩ, nĩ wega gũcenjia na kwĩ-empower na gwĩka maũndũ marĩa tũreka. We need kwĩ-empower. Mũciari ũyũ ũranyua rĩ, na ndarenda mwana wake akanyua rĩ, eke atĩa? Nĩ tondũ rĩu rĩ, nĩma no aremwo, no aigua atarĩ na ũrũme ũcio wa kũhota kwarĩria mwana wake. Ũkĩhonia kĩa mwana ũyũ gĩkuma tondũ ndinona tarĩ kũrĩ mũciari. Nĩ ta ũrĩa mwarimũ angĩakũria ndũkanyue, no mauma break agathiĩ na harĩa thutha akambia kũgucia thigara. Na tũrĩ anini nĩ wagĩkoraga tũkĩgeria gũkobia, okorwo tũgĩthiĩ tũgetha mĩthogoto ya marigũ, tũgathiĩ rĩngĩ tũkĩoya icunjĩ cia thigara iria ireketio bara, maybe ũgeria gwĩka ũrĩa wonaga. Macani na gũtinia ngathĩti ũgathiora na tĩri ũrĩa ũrona. Kaga wakĩgucia ciothe nawe. Mũndũ wahũthĩrire ciothe. Nĩmenyerere ndagakorwo nĩ aragucia kĩu kĩngĩ. Na nĩ ũguona ũrĩa ũhorerete haha. Reke tuge atĩrĩrĩ Barũthi. Mũciari ũranyua ndangĩhota kwĩra mwana ndakanyue. Ndũrĩ na audacity, ndũrĩ na authority. Nĩweherera authority. Koguo rĩ, ũndũ ũrĩa mwega ũngĩka nĩ gũikara thĩ na mwana waku. Umwire where you are, open up kuri we. Aikorwo nĩ amenyete nĩ unyuaga. No mwire kĩrĩa gĩatũmire madhara. Na madhara. Then no ũcarie mũtaarani awoku na mwana waku. Na rĩu haha nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, ciana nĩ ikwenda kwempower. Tiga gũikara na mwana waku nyũmba. Reke athiĩ kanitha-inĩ.
reke athiĩ macukuru-inĩ mone counselors nĩ tondũ nginya macukuru kwĩna ma counselors nĩgetha mahote empower. Do you think being a bad role model nĩ ĩracoka ĩkahũthĩka na njĩra ya mwana ũcio neneha kwandamaini mũciari wake? For example, nĩ gũkora mwana nĩ oka Nairobi nĩ ambia gũthũkũma, athiĩ gĩcagiri akambia kũdiscriminate aciari, akoiga mũthee ndingĩmũhe, ndĩramũhe mbia athiĩ akanyue, ũkona atigĩra mami wao. So role model ũyũ mũru aya gũgakorwo rĩ ũkĩrĩ impact, negative impact mwana ũyũ neneha. Ngwenda kuga atĩrĩrĩ Baruthi, kĩũria kĩu nĩ kĩega mũno tondũ nĩ tũrĩ na aciari maranegena nĩ ũrĩa ciana ireka, no ũmenye atĩrĩrĩ mbegũ yothe ĩikagio tĩri-inĩ nĩ ĩkaga atĩa? Nĩ mĩraga. We waimaga ciana irio ũgathiĩ kũnyua njohi magakora no nyina ũstragũraga nao. Ta rĩu ngoretwo na cases nyingĩ ikoretwo igĩũka, arĩ na case ĩmwe mũirĩtu erĩga kwandĩka marũa, akauga atĩ akoria ithe atĩrĩrĩ wagaga kũndĩhĩra school fees nĩkĩ? Ũgakora mũciĩ ũcio nĩ wagĩa haro tondũ ndareciragia mwana nĩoĩ, no nĩma ndarĩhagĩra mwana school fees, nĩ nyina ũmũrĩhagĩra, na mwana ũyũ nĩoĩ atĩrĩrĩ acio angĩ nĩ arĩhagĩra. Rĩu ũgakora mwana ũcio akũra arĩ bita, na nĩkĩo tũraugire atĩrĩrĩ aciari nĩ tũrabatara gwĩcaria tondũ ti mwana tu ũyũ ũrakũra arĩ bita, ona angĩ twakũrire na bitterness ĩyo tondũ wakorire mũciari akĩnyua no ndaragũthomithia kana ndaramũhe irio. Rĩu ndoka gũthũkũma rĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ kũnyua nyuaga rĩ ngũkĩmũnengere akanyue mami ararĩre. So I would definitely ndĩcinengere kwĩ mami, ndĩciheane kwĩ mami nĩgetha amenye atĩrĩrĩ nĩ ndamahũnia. No nĩ wega ona irio ciana tũmenye atĩrĩrĩ kana nĩ aranyua nĩ mũciari waku, nĩ ũrabatara kĩrathimo, koguo no nginyanagia ũcarie kĩrathimo, ũkamũrathima, ũkamũhe, ũkamwĩra thiĩ ũnyue thubu, na enda kũnyua na kũu kũngĩ ndũkorio, na nĩ agũkũrathima na nĩ arĩkenaga. Koguo tũtige kũgayania aciari, tũmende othe na tũmarathime, twĩtĩhoe kĩrathimo kuma kũrĩ o erĩ tondũ marĩ na irathimo citũ, especially athuri. Timida nĩ kũrĩkia tũrarĩkĩra no tũgũkĩhoera ciana nĩguo tũgĩkiugaga andũ magĩthiĩ na mbere na gũgĩ-sanitize, mũndũ agũre sanitizer. Tũtingĩ assume nĩgetha nĩ ya kũ-disinfect moko maũndũ-inĩ marĩa mothe ũreka, na tuge andũ matige kũgeithania kana twĩke atĩa? Yes, avoid shaking of hands. Oh yes. No mũndũ no agote avoid ndĩronire rĩrĩ president wa US rĩ mena press conference hwaĩ-rĩ ndĩroni magũthana guoko andũ mareka no kũgũthana no nakagokora ũguo hivo gatingĩnyitwo nĩ germs ko na virus ũkirinda na igoti we nawe igoti rĩtingĩnyitwo tiga ũtũritũhĩria mũtũrĩre we mũto wakĩũmbũkire ũgeithanagĩria rĩara ithi reke tũraigie Timida mũthikĩrĩria kĩrĩkia tukwenda kuga andũ aciari to build capacities citũ nĩgetha tũhote kũrera aciari kuoku na ciana tondũ nĩ tũmũkanĩte na ciana nĩ tũtiganĩte na ciana nĩ tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ ona next week tũkĩaria ũhoro wa siblings rivalries tondũ no njĩra ĩmwe ya build capacity. So namba yakwa ya thimũ we ũngĩkorwo ũkĩnjetha nĩ 0724 393 668 0724 393 668. Thank you Baba George wanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ. Rekei twĩmenyerere tũgĩthiĩ makanitha-inĩ rũciũ twĩrĩtwo makanitha-inĩ makona disinfectants koguo twĩmenyerere. I think ona matatũ na matatũ-inĩ mũndũ agũre kau kanini agaikia mũhuko. Na ngwĩciria no wega andũ aingĩ nĩ mavoidaga kũhingũra ndirica cia ngari, ngwĩciria rĩrĩ ti ihinda rĩa gũcihinga. Na tũhoe Ngai tondũ wa rĩrĩ ndĩronire ka video kangĩ ndĩroria atĩrĩrĩ kinya harĩa wanyitĩrĩra ũgakora watambirio ũndũ ta 10 thĩinĩ wa ndagĩka ĩmwe tondũ rĩu ũrĩ wahutia mũrango ndoka ndahutia gakuoya. Ũguo tũhoe tondũ ũndũ no Ngai ũngĩhota
kamweheria Niguo. not even a man ona ti dawa It is true. Ngai no yo ngehota kweheria kĩũndũ gĩkĩ na tũhoere ona bũrũri witũ wa Kenya we nĩ wĩtwĩkĩrĩire maũndũ ma siasa mũno tũkariganĩrwo nĩ Ngai rĩrĩa twagũthwo nĩguo tũcokaga maru-inĩ tũkera Ngai ngaki so reke tũtuĩke andũ mareta Ngai hingo ciothe na ũndũ wa bata rĩ andũ matige kwĩyenda reke twendane okorwo wĩna indo icio rĩ tiga gũciendia bei ya goro ona kabohe mũndũ nĩgetha rĩrĩ ũgitĩre muoyo in actual sense minister oigire atĩrĩrĩ ona nginya indo ici ya sanitizer reke tũtige kuona tarĩ ihinda rĩa gũthondeka mbia rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũiguanĩra tha tondũ waya gwĩthondeka nawe ũthiĩ bado ĩno amenya by the way ona tuge for example andũ othe nĩ mathira bũrũri ũyũ tigwe wĩka ndũngĩgũteithia you cannot ona jirani yakwa ngehera rĩ harĩ ũndũ mũrateithanagia so reke tũtige kuoya tarĩ ihinda rĩa gũthondeka mbeca angĩ tũkĩhoe timina na mũndũ angĩkorwo na mwana hihi ũramũtanga-rĩ ũrĩ mwanga ngarigitani mũkuithagio mĩrigo mĩingĩ mũndũ no akũrehere kana mwarĩrie na nĩkĩo heanaga namba yakwa mũciari no ũtwarĩrie tondũ no tũhote gũteithania kũrehera mũna njomo nĩ atangaga mũna njomo nĩwe next client arekei tũhoe mũthikĩrĩria nĩtwagũcokeria ngatho nĩ tondũ Ngai witũ wĩ Ngai wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene ndũcenjagia thengio nĩ tondũ ihinda rĩrĩ tũrakwĩhoka nĩ tondũ wa ũgitĩri witũ nĩ tondũ Jehova we ndũcenjagia ona ndũcenjagio nĩ mahinda na nĩkĩo Baba twehitha harĩ we thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twaneana aciari moko-inĩ maku Ngai twamahoera ũgĩ twamahoera hinya nĩgetha ma raise generation ĩrĩa waririe ũhoro wayo godly generation mwathani Ngai witũ twaneana ciana ici iheo moko-inĩ maku Ngai twacokia ngatho nĩcio na rĩu twahoya ũtũhe hinya na ũhoti wa kũmarera twamahoera maũndũ marĩa maramagia wĩtĩkĩre kũmahe hinya wa gũtuĩkania na kũhotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ tũrakĩrĩria gũclaim othe arĩa maitahĩtwo nĩ ngoma ũthamaki-inĩ waku in Jesus mighty name dear Lord twameta arathime twameta gũtũra twamweta ciana cia cioneki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twana twacokia ngatho amen